Mwathani Jesu aheo goci, Mwathani Jesu aheo goci. Muthenya wa umuthi ndoka na nigetha kunjiri kiugo kia Ngai. Na umuthi nindera kwaria na ndungata cia Ngai thiini wa bururi wa Kenya. Ni tondu wa maundu maria makoretwo magithii na muno muno ndera kwaria uhoro wa mitino iria ikoretwo ikioneka barabara-ini citu. Ni muonete ndungata cia Ngai ni gukoretwo na mitino miingi muno barabara-ini thiini wa mweri uyu wetatu. Na ndu aingi muno ni makuite thiini wa barabara. Uguo ni kuga ni gukoretwo na witikati wa thakame mabarabara-ini maitu. Ni kwenda kumuririkania kiugo kia Ngai gi thiini wa thamaki wa mbere 19 mweri wa 41. Ati thutha wa uguo Elija agikira Ahabu atiri bata uthii ukaria na unywe ni undu he muhuganio wa mbura nene. Naguo mweri wa 45 ukauga na gwikinya atiri ati kahinda kanini gathira iguru rigithimba ni undu wa matu hamwe na rũhuho gũgĩkiura mbura nene mũno. Ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Elija ĩkĩra mũthamaki ambate athiĩ arĩe na anyue nĩ tondũ mbura nĩ ĩkura. Nake mũthamaki akĩigua na akĩambata, na arĩkia kwambata ndungata ya Ngai ĩgĩthaitha Mwathani na mbura ĩkiura, rũhuho rũkĩhuhũkana na mbura ĩkiura nene mũno. Ndĩrenda kuga atĩa, ndungata cia Ngai thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, Mwathani nĩ atũhete hinya wa kwaragia maũndũ makahinga, wa kugaga ũndũ na ũkahinga, wa kũrũgamagia maũndũ kũhĩtũkĩra ciugo citũ twĩ ta ndungata ciake na makarũgama. Na kwoguo nĩ ihinda twarie na tũhinge ũhoro wa mĩtino thĩinĩ wa barabara citũ, tũhinge wĩitĩkangi wa thakame thĩinĩ wa barabara citũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ngwenda kwaria ndĩ ta ndungata ya Ngai njuge, o ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo, ũhoro wa wĩitĩkangi wa thakame thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, nĩ ndĩrenda kuga ndĩ ta ndungata ya Ngai na tũnyitanĩre na ndungata ciothe ciĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ona we ũranjendolera, nĩ ngwenda tũiguane na tuge atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo, mũthamaki mwega, nĩ twaregana na ikuũ cia barabara thĩinĩ wa bũrũri witũ. Nĩ twacihinga rĩu na twauga Jehova, thakame ya mũrũguo Jesu Kristo nĩyo twaminjaminja thĩinĩ wa mabarabara maitũ. Jehova, nĩ twaregana na ikuũ citagĩrĩire thĩinĩ wa barabara citũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, magongona mothe marutĩtwo ma ngoma, ona marĩa maharĩirie kũrutwo mabarabara-inĩ maitũ, nĩ twaregana namo na nĩ twamakanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kuma rĩu gũthiĩ na mbere twauga bũrũri witũ wa Kenya nĩ twaregana na ikuũ icio, ikuũ cia barabara nĩ twacihinga. Wee mũthamaki mwega na mũthamaki mũtugi ũrĩ igũrũ mũno matu-inĩ, ũrotuĩka wa gwĩkĩra ũhoro ũcio mũhũri, na ũhoro ũcio Mwathani ũrotũma ũtuĩke wa kũgĩa na hinya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twauga nĩ twahoya wee Jehova o wee igũrũ mũno, na twakanja ikuũ icio ciothe. In the name of Jesus we do pray, trusting and believing. Nĩ ngũkũhoya wee wĩ ndungata ya Ngai, kana wee wĩ harĩa ũrĩ, thiĩ na mbere kũhoya Ngai. Nĩ njũĩ gũgĩkinya mũthenya wa Sunday, Ngai nĩ egũkorwo ahingĩte ikuũ cia mĩthemba yothe thĩinĩ wa barabara citũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Mwathani arokũrathima, arogwĩka wega. Tũgĩthiĩ na mbere kũhoera mabarabara maitũ, tũgĩthiĩ na mbere kũhoera matereba marĩa mothe marĩ bara, na tũgĩthiĩ na mbere kũhoya na kũminjaminja thakame ya Mwathani Jesu ũcio ũrakuire mũtharaba-inĩ, na ũcio tũrandikana gũkua gwake na kũriũka gwake. Gũka mũthenya wa gatano nĩyo Good Friday nginya Easter Monday, thakame ĩyo nĩyo twaria twauga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ĩtwame minjaminja mabarabara-inĩ maitũ, na twauga ikuũ ciothe ciotuĩka cia kũrũgama. Ngai arokũrathima, Ngai arogwĩka wega.